Rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee kĩhĩtĩire maseneta marĩa makoragwo kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia mbunge ya Senate na makoragwo mehandĩte thutha wa mũnini wa President William Ruto, mũhiũria wao wa Mũcharicha Irũngũ Kang'ata oigĩte atĩ kiumia kĩao gĩa icirĩro kĩrambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na rũcamio rwake rũranyitwo mbaru kuma mĩena ĩtiganĩte. You cannot have an army with many generals directing the troops in the field of war. There must be a line of command. Some of the MPs and some of the people in leadership who are supposed to be implementing the agenda of Jubilee are the ones opposing Jubilee as if they are in the opposition. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩteanĩirie mũhuhu wa atĩ nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ kĩhumo kĩa mathĩna ma Jubilee, gĩgĩkwĩrwo atĩ kĩratindĩka President Uhuru Kenyatta eke mogarũrũku maya na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kĩhũthĩrio njĩra ya kũingĩra thirikari-inĩ, na igũrũ rĩa ũguo kĩhote kũhanyũkia mũbango wa kũgarũra gatiba kamĩtĩ ya BBI yatemania mendekithia mayo mbunge-inĩ. Loyalty to the party is a critical ingredient for the development of a democratic party, and ODM learned that lesson a long time ago. So ODM cannot participate in reorganizing Jubilee, except that Jubilee should actually be learning from what ODM party is. But the problem is bigger than that, much bigger than that. The problem, why can't you ask yourself, why was the number 2 himself not there? Why was he not there? You know, these things tell you that problem is beyond ODM. Tugiuga ithuĩ tũgũteithia president kũmũsupport na tũmwĩre nĩ twamũhe rũtha mũndũ taratũ the line ya gũtũma ahotane on our behalf weka nje nĩ akorwo nja. No moimĩrĩra ma mogarũrũku marĩa mekĩtwo ũtongoria-inĩ wa mbunge ya Senate marĩa kiumia gĩthiru mararĩkĩrĩire na kũhagũrwo gwa seneta wa Tharaka Nithi ta mũnini wa speaker mbunge-inĩ ĩno maumbũrĩtie mwĩhĩro ũkoretwo na mwaho wa mũnini wa president atĩ mbunge-inĩ cierĩ mena namba cia kũigana. Professor Kindiki Kithure ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa William Ruto arĩ na maseneta 7 tu marĩa marũgamire nake, maseneta 54 magĩcagũra kũgerera barabara-inĩ ya kũhagũra Kindiki nginyagia marĩa manyitaga mbaru mũnini wa president makĩmumagaragia mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ na kũina rwĩmbo rwao rwa wĩhokeku kũrĩ we magĩkũnja mĩting'o yao. Andũ arĩa marũmĩrĩire deputy president gũkũ Mount Kenya na kũrĩa Rift Valley nĩ megũikara mamũrũmĩrĩrie ũguo ona mahinya moneka makĩgarũrũka na magĩcenjia. Na anja yakwa nĩ atĩ no kũhoteke mũno especially gũkũ Mount Kenya mahinya mangĩgarũrũka mũno na andũ mone mahinya nĩ magarũrũka na nĩ macenjia. Andũ a Mount Kenya maita maingĩ makoragwo magĩteng'erania na mahinya macio. Mũhiũria wa Mũcharicha mbunge-inĩ ya Senate ahithũrĩtie atĩ marĩkania na ũtongoria wa kamĩtĩ cia Senate kiumia twerekeire rũcamio rũrũ akarũnengereria mbunge ya bũrũri kũrĩa mogarũrũku ta maya merĩgĩrĩirwo gwĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.